kana tigo we turigaine kuria Mombatha wari horo wa ma andu matuonire kuo amajorie muthango ucio marona white na ninge mera kuu ni muthango turite kuo uturite kuo miaka yothe na ngimera ucio ndwakaga nyumba to ni muhinyu muno nduri magego bodo ucio ni ukona nguo no ehumbagirwo ni mundu wa nja na ni othirwo ri bodo cathie nayo no ndiramaka agathia thiete uguo na ni ngirwo ni mundu ungi atiriri kono na tuthie handu hariho kuma mathaa ma 3 niri ungiona ndui kidona toro magidi gocario teithio aria mithi yao mekera mithi nguhi ngiona muikara wa kou ana nyairu matiikiraga uguo ni hora kuhe mundu cene gwanjira aja kidona haria hatikirwonete no wende guthie kuona na nyera toro cio ni mwago toro gutituona mekirira ukumekera mihuto mundu mwe kuuri twara gwatiriri ni ngirina mau weka atia no roria tiriri ngirina matano ngetha mukoro kuu no oritie ngirina mau ngicoka ngiciria atiriri we nicio betagio wetagio ngirina matano hatia na itheru nicio ciagire ni mkawe nitua cio tukiaga kiagire ni urakiurire atiri we ni ungiendire kwifaya aca ni ndire fire yakaki we chairman yorite mathaa maigana mwethire mathaa maigana akuira rimwe aurite ni ndathia ngoria ahiki ati unaona mutheha boiko na mutirima nginya ngaigua na ucio ndwagithirire makajira ni mutheha gani kamwe ina mutheha na kwenda nyamuna ucio ndwagithirire wewe wathiaga kurio ahiki irio tiere ndaikorerera njira-ini waga ukiuria rumena ono mako rume marakiuga irio turi vidindo mufaita Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Guo yekatia guo yuti yekatia dino kanalo katrai tukeda duti au katwali diatia kamudi kana gona hinya atia tuko tsari nukala duketie John na nukala ke kama Simba mekurehero tumae marikia kayo kiasi thini wa show kagua kwa kiasi ya guti yakwa wagire ni thaithi cigana 3 piece mwana twaga akiugire ni garakuhuma wagire ni kara Yo gucoka na kuthutha kaduti aciria twaugire ticio duti na twakiaritie gukwe mugukategwa gathoni ekire atia waigite nda duti hara atia 3 piece tukiwa igoti kae mugathina na igoti ria mu duti 3 piece ni teno kara kanini kara karenge ha moko
na igoti na mubuto teno thuti ungira thuti teno ni oya teno na kagoti ga thini na kiria ina kagoti kana angigutigire eno ni urukundigira nwanyita angigutigire ndungimienda ikire yake nite ona kono te igiriri ko ni nwamiona ukwenda cigire thuti kimira thuti nĩ ta mbeca cigana hihi ai na kari de turagia no tutirire matwathi wa gathoni ka twathia wa gathoni gwika ati andu aya na mathia gwika ati gukora muthime thuti iyo o nĩ guthimwo aba unjire atiriri iria twiriga gukurehera haria muthenya ungi twikurehe igoti twikure sati na twikure watwarire ku icio ni ciaregina tingikirikari icio tiari horo wa icio na icio tukini horo wa na wagikirie muthenya ucio na igikwagirira muno ti haru cinjagirwo igwa mundu akiuga nduri ni uga we njuke nonire kamuigua ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kĩrĩa nĩ jaketi ĩrĩa ngũhe ũhoro rĩu nĩ njagia waci ngũirwo mũrengerete ingĩigwo haha nĩ nguo nyingĩ mũno twĩ mĩhuto ndĩramĩta mĩhuto mũgwanja kana ĩnana cati nacio taguo na no mũreheire andũ ataragate ngũirwo mũreheire no kamũrehere thuti tabai mwitu moigwe icio ngũcio mothe mũrehagira ni jacket ni nguo ya toro no igwa jacket ni nguo ya toro jacket ni mundu awekira ni nguo ya icio ni nguo cia thĩinĩ no anyita icio ni nguo cia thĩinĩ ruta jacket no anyita ni nguo ni teno mubuto tona na kare buko no ti jacket tutukire twa thĩinĩ jacket wake ndĩngĩkirĩka niki ndĩngĩkira mwĩrĩ ni uruga ndĩngĩkuĩka ti ta icio ti nguo ta icio Oye soke thondekwo haha undu kuga gethondekwo haha akonekera haha uguo ri ndona eno ndina kirathi haha ri ndona ndini kakonia karekera kwa hathi ni gakoro kariho gakonia kaje mukau getagwo kau gakangi hihi ti gakangi hathi ni hakona kiria nganango ti nganango kana gathi ni kamucivi ndurwa ria thiini mubuto ucio ri ukona kamucivi kau kanyamu kau kamugucuki ukurona ri nanyitwo ndagwa nĩ ta wĩnako nĩ tau akotatio mubuto waku dia huti kenako gaka ngiro no waku ndurona ukurona kana kiria thiini ka ũyũ ona ũyũ ndũrĩ wanyita kakonia kau wakanyuka kau kethini kamucivi kau gethini gakũharũkagia mũcivi Ukituma nguo iyo ri gatumanagira na nguo thiini gatumanagira na nguo thiini ariga riri ni mutaririe na gaka nona mubuto to uyu ni uri kanyamu gakuo hore kakagucagia uguo ha thiini mubuto wa njohero gakoho uguo ndikoroiga aca ha no ri no korona kanyamu na kira thiini gakunia kanyamu kau gakira no wanyita ko ke thiini uguo kamatirio ga thiini ni kanyamu ga thiini kau gateithagiriria ki twakuna muthigi twakukuna njohero taruta gaka taruta mubuto ta gaka uguo ni ta gakoni gakokorokarithia ore niko mubuto ura wa mbere ura wa brown ucio wena kono ucio wena kanyamu kauti gaka riu ni gakunia gakoroge thiini kana buni gakoroge thiini oyo cio ari nako gakeho iyo kire jeans ni wanyita yanyita master wega kuena ko kau karerwo riu duti ni wanyita master toko master ari nako master nako ni wanyita gutumutra anyita aya ni wanyita riu duti wagwa kana yori iyo buria gukara yori na niguo kiri na gicati kiega haha uguo kiria kia micora ni wanyita ndanyita na twagire duti ngoju mulde cio kire njega hacio ngone mwenduru no no hati ona igoti dire ona rimwe njira kana kamu wa gima igoti dio na mune jacket icio ciothe na ifandrauga igoti tareri nini igoti taru drauga nduri ona rimwe dire isi jacket ile igacati karia gawathiete na kothoni nako karia kari gathiri piece kega
Iyo rakona twanyu wanu wanyita rudera mukidera mvuto. Ugo igoti tariri rya njuki. Igoti na mvuto igoti tare na mvuto. Ndukio rya njuki. Anga nilikuwa goshene. Sio chuma vitu ma Sweden. Gosia kusiba Sweden. None toshi wabere omete Sweden yo shiru mvuto mwe atire guo joru. No tutu wabere ntwagi kiria kidigi. Kutia tu makiri kugia guthukika na guteaga komu. Please akomutia igwa drauga. Kutia tu matisiuraga hawa tuteaga ge. Yes. Nini akoni mvuto tena igoti. Niko nurani twandira uga. Na twana taranyita. Nyunu anyita. Nini. Haya, thank you. Dorothy turageitharia. Tambiriria maundu magu na roro bega. Tambiriria ganango. Kanamo. Ngukete timutani na kuona ndi mundu mukuru ndirathi na jaketi yacia. Ano kwa turakea. Haya, thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyitonge thithindo wa tabarĩra muthenya umuthi. Umuthi tabarĩra ya mbere na chairman ni arenda nguo njeru. Ni mwihoko wakwa neti ni uthite na mbere kigacira thĩinĩ wa maundu marĩa mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githima maundu maku makoretwo makigacira. Ni jitongo wa Karanja MC Mumbui wa mbare ya marigo na ngacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uria uthite na mbere ukorwo gituoni na njira ya subscribe gushare na gucomment na guthina mbere ukorwo gituonia wendo. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku. Umuthi uratwamukire moko imwe kuma giuku Baratha Show na maita maingi muno ngurikanagia kumenyithia ati Baratha ino ikoragwo rugamirwo ni Promito Limited na tuna CEO wao Mr James Kagoni thiini wa gikaro giki uria niwe main sponsor wa tabarĩra ino na twina andu a Baratha meguku ni kwikira mareikira macio mothe no njino megutugeithia. Jimmy no akiugwa mundu waku ni renda 3 piece arenda 3 piece arenda kara kaharia thiini na igoti ndaiguire njuki akiuga ati nguo iria heagwo ni kwendia ndagia ndirenda nguo kwendia nguo cia mundu no wikire akoranyita nguo cia mundu no wikire na cioketeri ciakwa njuki wewe igate ciakwa na githuka rugidigire kino anyitwa ndirauga cioketeri ciakwa cia mundu ungi icio taru icio twakuhire rita rĩa mbere no ucirehe haha tungigwitia icio nĩ ciorire ciothe gutikiru gikoragwo ho icio na ngikura ciothe ona gutihinde taru na toka guku gutikiru gikwato ukoraga ni ithire ciothe ciathire ko ndiwe ndungimenya nĩ ici nguo ciaku iro gatiga shati ithatu mibuto tetano kana na shati iro icio ingĩ tutuna kwa ciathire twathi na kugitha kaini waruri kirugwa nĩ bahati ndo kirugu coka tonga marigi wakioire aca marigi ndangĩoya tukĩrĩa thire na ithuĩ temũrĩa thiũrũre rĩu twathi na tũrani na mweri-inĩ tũcoka tũmenya nũ uma kũu ni master Jimmy amba tugeithie mburu mage mirigo Jimmy tugeithie gukwira ndeto mothe gakwira maundu maingi muno muno tugite nira kuhana riu kuo statement teo yakuga ati we urecia nguo ciake ithiete ku nguo ciake nguo iriho no ngemuya kuria nguo ta mundu muruki ngemuya nguo nguo ndio hetu ndina wira ati mihutu enana winayo no nina kage twa no wadu ani tabu ndio tekuli nacio tusione no gwe kodora kile yake no nina tuti twahetwo cati ndio hetwo kamuiro uria ni ithando kuigima atithando kuigima we ndurani tondo uradehera nguo itare njoga ni undu wa ni ugwikira Njoki arauga atiriri nguo irio hetwo ri ni mibuto ta igana inana mashati ne tamai na jacket no amorire thuti hana turona ekirite na hariria ningi ya guthi gongona iria ya ba ya kararia icio ni ndio no mutiraigwa ni ora ndiraigwa ni gutie thuto na muhete ici ndani cia thini cio murauga ndoga igoti na muhuto twana mutimuhete tutakimuhete riu ri twakurehera icio ri ke tuiguithanie twakurehera icio ni urikagira ugiuka Baratha ni ndie ngani ni gutire guita ngikira nginyagia tai ni urikagira ati ni mai twatirauga ikuo kege giti kwa jona kone githiri piece mundu onekete ugo kaigwa ni kindu wikite gikuo urakinyukio wega gikuo kiega Nakukani hana dikire mwana ke kaigiraga na guku thutha githia ndio rutagwo ni marigi uigirite na guku nyama-ini Gĩtira guku nyama-ini kaigira nyama-ini ni nyama gĩtiguo nyama-ini nyama ni atia
Nyama-inĩ ũkaingĩra nyama-inĩ. Ũkaruta ũkagucia nyama-inĩ. Ĩni ũkaingĩra. Koguo nĩ mũbuto ũrarĩa nyama. Ĩni. Gĩtigo ndĩrakũra. Jimmy tũgeithie maguta na nyitana. Wewe kũrehagĩra chairman mĩbuto ĩrarĩa nyama. Chairman iria magucagia mũbuto ũregete. We nyama-inĩ thĩinĩ. No iguire ruo ũkĩgucio. Ũkĩigua ruo nĩ ũndũ wake. Ũkĩruo hake maguta. Ũcio nĩguo igĩte ũrenda gũkũhakũra. Ĩni. Wakũhakũrĩte. Wakũhakũre. Ai ate mũbuto ũcio wenda kũmũhakũra. Twagucagio nĩ amarigi. No ndagĩkũhakũrire. Aca. No atigĩti hanini. Atigĩti hanini. Okay. We. Hey. Probita mũrĩ okuo. We. Mũthuri nĩ ũraguo atĩ andũ arĩa marehe nguo menye matikahakũre mũthuri. Mũbuto ũrekagĩra kũrĩa. Arutirwo na maguta. Nĩ ndona rũi. Wamakĩte mũthenya ũcio. No kũrehere mũrimũ mũru mũno kanũkũra. Mũbuto. Njoke no akĩigua kĩrĩa gĩtũmaga ũrĩa chairman arĩ mwene gwĩkĩra nguo icio. Arauga atĩrĩrĩ. Ũrĩa aranyita. Na nguo icio ciyũte ithandũkũ. Icio mũmũhete. Atĩ arenda ningĩ atĩ thuti ĩngĩ. Kaoti karona karĩa gatũ haha na gako nĩ gakuhĩ. Agekĩranio na thuti. Atĩ kanũ ko arenda. Taka nĩ taia yake ĩkĩoneka rĩu nĩ katũmaga taia ya mũndũ yoneke wega. Nĩ kwarĩa Itakĩka nĩ kau arakĩenda. Tarĩ itherũ wĩna rĩ. Tarĩ ũtũrĩ. Tarĩ ũgenyu. We kũringana nawe rĩ kenjo kĩarie. Mũndũ nĩ abatiĩ kũgũrwo thuti ingĩ na nguo iria ciothe tũmũreheire. Nguo icio ĩ. Mbere agũrĩirwo ĩ. Ambe arehe nguo icio ciothe cionwo haha. Gũtirĩ nguo ironwo wena nĩ ciorire wena. Igua. Mũracukũrwo na thutha mboti. Mũcio na wana tũgĩka atĩ. Nĩ mũrĩrehe nguo na gũtiga nguo wa gathoni. Bisa kũmũrora. Eni. Ndora gũcokia maũndũ na nguo ndeherwo kĩrĩa. Tĩra mũbuto igoti na mũbuto. Kana na kau gathĩ-inĩ. Njuki arahĩtũkia kauga atĩrĩrĩ ũreherwo kau gathĩ-inĩ ga 3 piece na ũreherwo igoti na ũreherwo mũbuto nĩguo Njuki arahĩtũkia. No arauga nacio igĩũka rĩ iria cia kũrĩaga nyama-inĩ rĩ nacio icio cokie. Tiheo mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ icio nĩ ciakwa itingĩheo mũndũ ũngĩ ngĩthiĩ mũheo ngoja nĩ ciakwa. Ndicoka Ĩrakĩenda gũkũhakũra. Acirĩra kũhakũra ona nĩ ũngĩ na ndora kwa budi naongerwo yararami no tukuaga nguo ciakwa na ndirĩkĩtie nacio nĩmacituma tukuaga nguo ciakwa ndimete ũhoro wacio tondũ ũroka kuoya nguo yakwa na ndauga ndekwa atĩ nĩ tũroka na gatwara ikongererwo kĩrĩa korwo no nĩ gũcoka kuoya nguo yakwa na ndirĩkĩtie nayo kana mũndũ na kĩndũ akarĩkia ũndũ ũcio kana ũkareka nyamba ngĩkĩhũre nĩ wanyitũra ndĩrauga ũhoro wa nguo nĩ wanyitũra ndĩrauga Ngireria hũthũ mũgĩthiĩ kũgũra nguo mũndũ akamba agathimwo karũrigi na agetĩkia atĩ biũ nĩ athimwo kĩ karũrigi naigua ji karũrigi kau gaka nĩwetĩkĩria nĩ biũ agacoka agathimwo gagũikũrũka tũrigi tũinyu mũgaku gathĩ-inĩ ka vest nĩ arĩ garĩkagĩrwo nĩ arĩ arehagĩrwo ka vest gathĩ-inĩ tondũ mĩhuko ĩyo arauga nĩ kũmũbaya rĩ ningĩ nĩ kamũbuto kanini na ningĩ nĩ karamũhihinya kũrĩa mũthemba wa kũrĩa mahũmĩ-inĩ akaingĩra ningĩ nĩ kuona ndi mũndũ wa gũthiĩ na mũtutu tũnĩka ciana tũkinyĩtwo nginya mũndũ wa gũthiĩ na tũnika nti unika icio rĩ icio nĩ cia thĩinĩ nikat nĩ kwenda kũmũgeithia yaranyita ona tarĩ kwa njĩra atũthiĩ nguo icio ciothe rĩ kũrĩ kũndehera cira tondũ ingĩ noiga nĩ ciorire na ndigũtune ingĩkura harĩa ĩrĩ rĩu ũcio nĩ cira icio ũrandehera icio rĩu nĩ cira rĩu rĩ ona kũramwĩra tondũ ingĩaga rĩu no ũkiugire kũrĩa irĩ icio ũrandehera ko mũrauga atĩrĩrĩ akinya gũkũ rĩ nguo ĩrĩa ĩgia mbaraga rĩ akerwo wĩumbe ĩno
akeyũmba tarĩ handũ athiĩte nayo akĩrĩkia gũthiĩ icio uma nacio yarĩki ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ wanyita we na ngũbia njerũ nĩ ona ũtĩte ũguo gĩkara kagĩthikũyũ kairũ kagĩthikũhaga tiagwo kaguthagĩrwo na kaguthagĩrwo nĩ kĩnĩndi gaka kĩrĩ ka mũthamaki wekĩra gakuo wathiĩ Mombathai mwanyita tukionwo nĩ arũme amwe mohorere Jimmy amba tũgeithie basta rĩko kwe kanyai tũgeithie Jimmy no gĩtwĩre Probito bohara atĩa we ndio gĩkatiguo kwa karotiga na ngeithi icio tamwĩre ageithanie we tondũ we wĩna show rĩu tamwĩre ageithanie majira atĩrĩ mandu makanjira mate mageithio tondũ gwĩtwonya njĩra mũgeithie ũrore karĩma-inĩ ya Jimmy ageithia eroreri ukire Jimmy ukeithia eroreri abotige nwanyita ndanyita nĩ rĩngĩ manjĩraga acio maheanaga ngeithi nĩ mageithio Katigo nĩ meragwo nĩ mwageithio Nyaga na ũngĩ ucio na othe arĩa maugaga kũrĩa maugaga ndũgĩtĩrwo kĩnyita tingeithio matira makĩnjũria kakĩmwĩra atĩ mũtikanjũrage mũgathiaga nginya kũrĩa kwa andũ acio metware ngeithi arĩo o we ndũrĩ wa gũtũmwo ngeithi tugo na no ngĩtũmwo twana ngũgĩka atĩ ndĩkwĩrwo nĩ magũkĩ amatigĩkĩra kona ngĩhuhia Nani ngatumira gwagu ni dikaragia ngamera ndwara hedi ciothe ona njuri mai kuheaga mbeca ukirehe ngeithi acha matiko marakuhe nawe ngege majira atiriri ngege kana murakinyire ro hatia tundu wa bara kana kio ngeithi tu ore na inuka ndehera cuiri na ikinuka ndoro wega coka master boy kare ni ukurorerwo good kireke rugendo ruru ruothe na matiraga sponsor na ugitio guguthie Mombatha twagicoka ni amatara sponsor ni ndigeithania tigua andu acianja twale kene ako ni safari so twathire twarikiare maga sponsor kindu nao makariha kindu ni murai twadrauga twarikia rugendo ri andu ni maheagwo ni sponsor go kindu ni andu acio ariko Yacia na nja turakira Nani turadrauga nani Dakle safari wa 70 mekina ya kwa gaidi na matiba customers a Promito ni moigora ciamani arauga uhoro wa baratha ni gusponza we nawe au marikia rugendo ni agirwo ningi ni gusponswa kaundu ni ndo arugendo ria marathiete ni gwenda kumugeithia muno nginyona ona kwa aboti ni bari ari geithania ni tugwika turathio undu umwe ringi twaigua tiwira muhuthu gutiga muna sponsor go tero uyu ageithanie ni getha twambirie tabarira no magwarza ugageithania Nĩngwenda kũmũgeithia mũno erorĩria tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja customers aitũ a Promito kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ nĩngwenda kũmũrehera ngeithi kuma kũrĩ team Baratha mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmũrehere ngeithi kuma kũrĩ customers aitũ a kũrĩa Promito na o hamwe na aruti aitũ a wĩra arĩa tũturutithanagia na wĩra my colleagues arĩa tũkoragwo nao board members aitũ a kuma kũrĩa gwa Promito project managers account managers QSs architects aitũ andũ arĩa othe tũkoragwo nao nĩngwenda kũmũrehera ngeithi na nĩ manjĩrĩte ndĩmũgeithie na njĩra nene mũno of course customers nĩ aingĩ mũno manjĩrĩte nao ndĩmũgeithie mũno Taru ngĩũka nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Rosemary Mulwa nĩ customer witũ gwĩ kũndũ tũmwakagĩra kũrĩa mwena wa Kitengera nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno makĩria he mũtumia wĩtagwo Joy koragwo kũrĩa mwena wa US nake nĩ anjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno makĩria nĩ mwakinyĩrwo nĩ ngeithi icio cause nĩ ndĩrerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Sam ndĩmũrehere ngeithi nake Sam no customer witũ kũrĩa mwena wa Kiambu gwĩ kũndũ tũramwakĩra
nä njä rä two ndä må rehere ngeithi nä andå matiganä ingä ambä rä ria gå cigweta hanä njingä ngå thiä ngä cigwetaga å rä a kå ringana na å rä a andå acio mokä te na of course andå arä a tå kä rutanagia wä ra toguo ndakä gweta project managers aitå manjä rä te ndä må geithie må no na customers ona arä a mokä te wabici-inä manjä rä te ndä må rehere ngeithi andå a Baratha nä mwageithä ka nä mwaciamå kä ra kaä ciamani å tarakä amå kä ra ngeithi nä kå igua kana nä kwamå kä ra ng'ombe wa kuigua nawe ndaciamukira ciothe wa Australia ana thikiri tikwa ati ndathikire igua ugo nä atugeithirie bara Kenyatta mutima waugire atiriri irio cia andu acio ri nä ndä rarä hati må tu waugire å guo nä ndä rarehirio ciandu ruta kå nä mama George rä rä a twarä harä a rä mama George nä augire atä rä rä gacai karä andå acio mekå nyua rä nä ngå tå ma kanyamå etagwo mama George aikaraga kå re mwena wa Boston nona nä å rä te nginya ranji nä waigua gå ruta kå nä guo ngugaga korwo mwanyita mama George ngeithi ciaku nä ciakinyä ra members a Baratha geithia mama George hara ta må geithie mama George nä ageithio ageithio nä njomo rä u no må rakä ra andå manyåmba no tå rakä ra andå manyåmba nä å kå ririkana å rä a tå tå rä te tugä te må ndå å taraka no thä å tarenda na ndåmä rä rio angä korwo nä kinyä ire ngå wa Karanja gå tikä rä må ndå tagä rä no korwo ekinyä rä te orona hanini må ndå å taraka nonga må ndå å tarenda kana må ndå hihi nonga må ndå å tarenda tondå ona arä a matarä cieri rä u nä mahingå ra construction account makambä rä ria gå save o pore pore makä menyaga kä a mwena å rä a å ngä no ndä ratanya no ndä rebanga kå gä a kä a no naguo mwena å yå rä nä waya na nä ndambä rä ria gå thondeka kamå thithå gakwa o pore pore gacokanä rä irie å guo na services citå igä koragwo ciä gå gwakä ra nä ikoragwo ciä kä ndå gä gä tagwo gå kå he mbeca cia gå gwakä ra na he service na ndikwä raga maita maingä na nä ngwenda gå kå gwetera å må thä nä twä kaga advisory cia mwako tondå ta rä u gå kå rä andå mokaga kå rä a makä gwaka na marenda gwaka especially nyũmba cia gå komborithia kä ndå kä a mbere rä ta rä u nä ngå kå he ngerekano ä yo rä wona karä nä investment ya real estate ya mwako nä mbeca nyingä må no tå raria å horo wa mamirioni ma mbeca marä a gå cokanä ria na ta rä u guo andå arä a maragia rå rä mä rå rå rwitå rä moä må ndå angä aka tå nyå mba twa gå komborithia rä nä arĩonaga mbeca rä u ta rä u he customers amwe aitå nä waria nä marendaga gwaka kå rä mwena wa Nairobi makenda gwaka mwena wa Nairobi rä investment ĩrĩa marameka magä å ka gwitå nä getha twaranä rie å guo rä kä rä a kä amarehete nä getha tå mahe kä ndå gä tagwo advisory services cia kå mera atä rä rä is it a good investment ĩno ũrenda nä twä kaga å guo of course nä tå gå gä kå rä hia kanyamå tondå na ithuä kå rä nä tå gå puti timu ya professionals a gwä ka å guo na Kamau nä akå monia Peter tareke tandehera thimå yakwa nyonie ndä muonie kaundu kamwagä ru tondå nä ndä rona tarä aka cia gå komborithia tondå nä yarä kiri ya må ciari nä yambä rä irie gå gä aka rä u ona nä må ndå gwaka nyå mba cia gå komborithia no cikä rä ono na kå ona mbeca cigana må ico wa mweri meragwo ndå ithiaga atä rä rä akorwo nyå mba terere harakå kwa yuti rä nä andå atano milioni nyũmba ĩyo rĩ ĩrutagĩrwo nĩ milioni ngiri magana marutaga mbeca cigana mũndũ akaruta milioni ngiri magana matano makaruta wĩra kiuma kĩgima na akorwo ndakũrĩkia icio magathi nĩ atĩ hakagwo nĩguo ndĩrakũ irutagwo mbeca cigana Weithe tu ukomborithagia kari Jimmy. No nginya tungika ati kungini ni ogiki ati. No nginya ririkanio. Takora kwa eri twendire. Nyumba na nyumba ta ithatu ni cindakuru matambe acigana. Ta ngiri ithano. Aca, icio cia ngiri ithano. Tole hawa iti. Tene twa twendi ni rakiria ri. Cia ngiri ithano we nawe. Rumwe we mwere.
Iyo rĩthĩ akonio ya bana na nyũmba ithano rĩ. Nĩte githĩ kau cia ngiri ithatũ. Ngiri ithatũ. Nĩguo ngugaga. Ti ngiri ithatũ we nawe. Kau ti nyũmba ya ngiri ithatũ. Icio nĩ cia milioni 500,000. Nĩthika ciendaga. Icio nĩ mbeca. Mũkomborithia wa nyũmba kweli. Ndikĩmũkomborithia nĩ nyũmba mũtaranyitĩra ndĩrauga. Wewe wĩna nyũmba cia komborithia. Cia komborithia nĩcio ciothe ici Nairobi nĩ citũ ciothe na nĩ tũraka. Katibu nĩ anyitĩra ndĩrauga. Nĩ anyitĩra ndĩrauga. Nyũmba icio nĩ citũ ciothe na marĩra marĩhaga. Akona andũ we nĩ mbeca cigana cigũkinyagira mwisho wa mweri. Ka nĩ mbeca cithiana kũ rami-inĩ gekĩra rami kana igaka kũra gũtarĩ kũrĩku. Nĩ ndi kĩndũ nyendaga ta kwagĩre ta kwagĩra na andũ mahũne na ndi kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda. No nĩ wanyita nyũmba. No kuaga mbeca iria nyingĩ mũno. No kuaga mbeca iria nyingĩ mũno cia nyũmba icio mũkomborithagia. We nĩ wanyita ndĩrauga. Nuko ti hamwe nawe. Rĩu we nĩwe mwene nyũmba no wĩna cio. Wako wena cio mtakora kwa yuti nyumba ina busi na macio wako muri andu atano ri irutagwo mbeca cigana muri andu acio atano to no muhaka muri kuri ene no mariki na ithu turaikura ni ngiri 3 anga 5 nyumba ngiri 3 guti nyumba ngiri 3 nawe mutiranyitu andirauga haya Jimmy kĩreke tutari mundu enda nyumba cia komborithia rĩu rĩ atira mũkomborithia atia mũkomborithia atia mũkomborithia titi mutiranyitu andirauga na inyuĩ Ndanza, watu waigwe. Botiga, anibero leo. Ngiri 600 na ithathatũ. Botiga, na master. Ngiri 600 na ithathatũ. No aigua. Nyũmba icio. Na gũtirĩ kĩndũ tena na advocates. Na mũkarĩhaga. Nĩ waga kũrĩha gĩthĩ gũcoka mũtikorwo mũgatwĩra mũgũtuĩrwo. Wanyita. we wonaga mbeca cigana mwisho wa mweri tigo tũrakũria koguo ndũkũrĩ na nyũmba cia ũkomborithia nĩ citũ ciothe na gũtikĩrwo nĩ yenda nini. Okay. Ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ ta rĩu ũguo rĩ nĩ tũheanaga advisory services ndenda gũkũhengera kana ruta ya mũndũ ũmwe ndakũrutĩra ya mũndũ ũmwe nĩgetha wone haha nĩ arenda gwaka nyũmba kũrĩa mwena wa South Sea na nĩ arenda nginya ena kĩa kũu kana arĩ na kĩa retro na nĩ arenda kũgũra kĩa kĩu nĩgetha ake nyũmba cia gũkomborithia rĩu nĩ arenda advisory service ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ kana nyũmba icio nĩ ikũmũrehera kĩ mbeca rĩu ithuĩ tũgagũteithĩrĩria na advisory service ĩna maũndũ megwĩtwo 1 feasibility study ya kwĩyũria hau nĩ atĩa 2 ya return on investment nĩ mbeca cigana ũgũthũkũma na ũguo na 3 nĩ nyũmba cia mũthemba ũrĩkũ cingĩgũteithĩrĩria mũno makĩria tiĩrĩ ya general ndwakwa twathi kuga bed sheet kana gacigo kana na tiĩrĩ ya general ũrĩa ũrecirĩrĩria nĩ practical na numbers ciothe ũrĩa ihana 3 ũngĩ choose kwendia rĩ vis-a-vis gũkomborithia rĩ ũngĩrĩha mbeca cigana no ũngĩthondeka mbeca cigana rĩu ngwenda kwa example ya mũndũ ũmwe tũrekagĩra ũguo aroka rĩ ena mũgũnda arenda kũgũra kũrĩa South Sea na arĩrĩ ndĩnginyagia kũigira first nĩ arenda kũmenya valuation report tũmũteithĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ ta mbeca cigana agĩrĩirwo no kwa kĩgũra ũngĩrũthĩrĩria haha ũguo rĩ mũgũnda ũcio rĩ around hau ũguo rĩ value ya hau yona twaikara na value azi ara turutithanagia na wĩra rĩ ni approximately million 8 million. Good. Rĩu acoka akongerera atĩrĩrĩ hena kĩndũ gĩtagwo legal fees tondũ no nginyagia process no kana perfection ya mũgũnda ũcio nĩgetha ũkĩwĩke transfer na stamp duty na maũndũ macio mangĩ nĩ ũkũrĩa million 4 ucoke wongerere hau ũguo Kamau nĩ akuonia eroreri aitũ rĩ rĩu toto ciothe rĩ nĩ takuwa cost of investment ya mũgũnda ĩrĩ ikiri nĩ million 84 million. Are we together? Ucoke rĩ wake wona wambĩrĩria gwaka rĩ ukiha cost of nĩngwĩraga maita maingĩ rĩu nĩ ũnyitĩte ũguo rĩ atĩ mwaka ũthimagwo na square meters rĩu an average ya gwaka kũndũ ta South B ona ũtathiĩte igũrũ mũno rĩ nĩ between 45 to 50,000 per square meter ũguo ngĩtara ũgĩũka ũguo rĩ ta rĩu we areciragia atĩ kũu kĩa-inĩ ta kĩrĩa arenda kũgũra rĩ no ake broko 3 no twanengera architect witũ oe kĩa kĩu ageria gũgĩkĩra nyũmba rĩ kĩronekire nĩ ũndũ wa nginyagia limitation rĩ the only units cingiuma kũu rĩ no ga unit he handũ tangĩkĩra he handũ tangĩambata igũrũ mũno cost of construction ikĩonganĩrĩrio rĩ ĩroka million 151 gwaka nyũmba icio 20 na boundary wall ĩkĩrĩirwo ĩirige kũu guothe rĩ ĩroka million 151 million
haya ungicoka onganirie na mbeca cia kugura kia kiu ri ni million 235 million haya riu gacoka gukatiriri mundu ya gacokia mbeca cia keri ni atia wega na ni nyumba iri kwagirwo no kwakite taru for instance wakana guthondeka nyumba cia family rooms cia 3 bedroom ya between 115 square meters icoke wongerere kira twitaga common area coke around 125 square meters ni getha riu uci assume tondu cost yo yothe kirio yaku wana wekira haria ri ungituika ati ni kwendia ni gukomborithia ri o mwaka uri thukumaga ukomborithitie na average ya mbeca iria irakomborithio area yo ri ni 3 bedroom an average of 80,000 per month ungionganiria nyumba ciothe o imagine ni gukorwo na 100% occupation ni ta kuga atiriri uri thukumaga milioni 19 every year hari milioni 19 ungiruta mbeca cia kumanage ko tondu gukiri na utilities igukirihwo no mbeca ici ri ni ta kuga uritigagirio milioni 15 twi hamwe nginyagia hau we milioni 15 ri ni ta kuga ukubatara miaka 16 ungikari kava mbeca iria wahuthirie gwaka nacio tugacoka tukamuthondekera form iria ingi tukamwira itungiendia nituge ni kwendia tukwendia wana tweka mathabu ma kwendia na Kamau ni njui akomonia haha uguo ni ngukurutira eno imwe one example no kurenga ritwa ni riau tutika expose client yaitu ri wana wekira ni kwendia ri nyumba icio average yaku ri ni kindu 95,000 per square meter kwendia to 110 uguo ni ta kuga nyumba imwe ukimiendia ri ni average ya 11.8 to 12 million kwendia nigetha tuike very competitive kwendia apartment routine yo now ukimiendia uguo ya 3 bedroom ri ungiciendia ciothe ri ungituika no waciendia ciothe 20 utuike no waciendia ri maybe on average ya mwaka umwe kana miaka iri ukororikitie ri ungithukuma 237 million wendetie milioni magana maya meri ma 37 ma kwa miakite na ki na gwaka na kugura ri wahuthirite 235 million uguo faida yaku ni mbeca cigana milioni 2 is it worth the investment? It is not worth the investment. Riu ri tugaguthondekera that comprehensive ndugoke kwihenagia ugege no igua akire manyumba haria thukuma milioni 19 mweri but you see lege it's not a wise investment. Riu taru toyo ri turamwira atiriri this is a wrong place tondu guku ni regulated na ndungikira 6th floor riu thie kuria ungihota gwaka nginyagia 10th floor tondu ironeka at 6th floor ni twi irakinyeria twitaga break even point ni ho riu irakinya muico-ini riu no gakorwo ni uguthiana ku mbere ni ku ngiambiriria guthondekera ki mbeca so this is not the right place ku invest mbeca iria urenda ku invest ni tuthie kundu ta Pangani kana tuthie Thindigua kana tuthie kuria kungi Ngongu kwa Kamuigwa kuria utareka ati riu ni tukihanaga that advisory service nginyagia andu aria marenda ku make investment ugekira na nyumba iria ukwenda gwaka ni marahota ku advise mundu nginya haria ukuiga nyumba yaku nigetha utigwo na space site plan ya andu aria mareka single dwelling ri tondu gwaka to gwaka riu ni single dwelling ni single dwelling ne kabuni icio ndio gĩcigo nĩ ya Israeli no single dwelling wewe single dwelling ni mukamenya gohoro wakona kwa ni maundu magiringi menya ne magiringi menya kwa maruta machi ni Sorobonero makabuni machi ni bamone Sorobonero metiga gutheka nigo twikiatu Sorobonero ndamiona ira wakali utoka kula gugwitwo nikuna ha guku kula kwa 5 star fetu icio ithano wile ciona kabuni da fetu tutachigwa ciona kwa wakaliro namiona wakaliro ni kabuni tacho cia ni makabuni macio ni maitu riu ni mu advise ga mundu yani kuringana na uria mukwenda ni tugugwikira riri feasibility study ni kuga tutatu ni ciakwa ni tulo twakwa no tudiraria ni cia ni na andu nani ni tulo twakwa tudiraria katukwa mudehagira ni ciakwa ni cia nyono ni kwaria ndiraria ni kya mundu ritwa ni kayo nyumba ria turagwakira ri niona ni nyumba njega muno no igwa niki twina maundu maingi ni njega ni cituni taru toni turagithina kumika taru tugathi gukuri gutura guku kwa guku tukoma guku kwa baria wa Kimururi botie Fabririe ni 87 Wajoke ni anyita uria Kamuigwa arauga
gweta 87 gũkũ Mombatha twatwarĩtwo mũtumia wa nyina wa Gĩtaũ 87 miaka 15 gĩtikwenda nyũmba cio gĩticitũ nĩwanyita master nĩ ũranyita icio cia arabu nĩwaigua no citũna no gwitũ we ũratũhenia nĩkĩ we igua rũga maheni na nayo kauga tia kunidi ndi mũthomu ndi maheni nĩwaigua kawe Mombatha twanire miaka igana miaka 12 irima tutwarĩtwo nĩ mangereti ĩni mwana tarithia no gũthika miaka 12 twarĩhirwo nĩ wa Kinyori miaka 12 Mombatha irima rĩu kwambĩrĩria nĩ 70 ĩni rĩu Jimmy rĩ tũra mũndũ nĩ wega gũtika tũraria tũiga nĩ wega mũndũ gũtika advantage ya season ino Promito tũraheana ino nĩgetha ũgĩe na mweke waku wa gũkorwo ũkĩgera mũciĩ gwaku wĩgĩre gwaku mũciĩ ngwenda kũgweta ũguo nĩ ũndũ wa cia gũkomborithia rĩ to wega kũingĩrĩra ũguo of course nĩ tũkũrĩhia kanyamũ kanini ga gwĩkĩra feasibility ũguo to nĩ tũrenda value wakorwo arĩ hau nĩ tũrenda of course architect witũ aikarĩre hau nĩ tũrenda mũndũ witũ andũ a mathabu maikare hau nĩgetha makakirĩti ũguo nĩ tũkwenda QS yakorwo hau ũguo nĩ tũkũrĩhia kanyamũ kanini actually we just charge 100,000 but we do a proper feasibility study ya gũkwa advise tondũ nawe ti ciringi 2 ũraigĩrĩra hau ũguo na mbeca iria tũragũteithia nawe gũsave rĩ to ciringi 2 nĩguo ũkĩmake decision rĩ ũramake a proper decision nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno reke ngũre Bwana Karanja nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno magĩthiĩ ndamwe tokana kũnja tũgira komire mweri ũcio twakoma kweli nĩ waigua nĩ njegani yana mwana taitoi nĩ ũgira komire ku nĩũkara inini gĩcokera ithirĩ tondũ rĩmwe nĩ wonaga rĩrĩ mũndũ nĩ agũrire care na nĩ arenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia no ndũrĩ na rĩrĩ na basically the analysis na forecast ya kwenda kũrũthĩrĩria nĩgetha wone investment ino to ti mbeca nini rĩ nĩ mbeca cigana to gũka kũrĩhaga gwa Promito nĩ tũkwenda gũgũteithĩrĩria nawe nĩgetha ũgatigia kanyamũ na wone exactly nĩ atĩ ũreka atĩa na njĩra ĩrĩa ũngĩhota gwaka inani o ta ũrĩa tũgeragia gũtara na andũ arĩa nao mareka single dwelling ĩrĩ mũndũ raka nyũmba ĩmwe yake ya gũikara rĩ o ta ũrĩa nao tũmaheaga advice ya rĩrĩ nĩ hawagĩrĩirwo nĩ gwakĩra ta rĩu we na ithuĩ ndwarire kwa nyũkĩ njũria rĩu nĩ hatwagĩrĩirwo nĩ gwakĩra na ndĩrenda gũtigia nja na kĩ future hana ona tũciarĩtwo tũrĩigana ona harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩbatara handũ hana that site plan ona kũbanga ũguo rĩ ti kaũndũ kahanini kabatara gĩthomo tondũ wanathiĩ kũndũ ũkona andũ mawĩstĩte nja ũkona wĩstĩte kĩa gĩake ukona westete space yake tondu haria keire na mbere ndari undu angika na thutha ndari undu angika maundu mangiabanga gugeka he miako ingi ndangihota gwika ndakina mugunda ungi hau next akiugia ati ni agiaka hau hangi ati mwena-ini riu igatuika waste yothe. However advice icio ciothe tuheanaga ri na kugeria guteithiriria ri ni ya gukuhingura meciria nigetha o make a sound investment ya mbeca cia kugikira ni uramenya uri ureka atia kire kiratuma wende ku invest no kione reality oguo good ithu no kugeria kurehe that a bit of professionalism thini wa construction industry na kugeria kumerehe a bit of order na flow njegega undu ungihota kumenya from point A riu mundu tagiakite noga mundu rete noga urenda to no gutuhurira thimu utwire kia giaku kuria tikiri tuke tuguteithia na 30%. 0729506506 urenda gwaka witekere kwa Lina Promito nigetha makoro magigwakire master tuhoere twambiririe ngai mayo tuhoe ira itore iguru ni tore akunire amurwa amaki waku uke oria wendete we ni wika ukuri tore wika kuigura te omurido citu cia gutuigana no tuhere mehia maitu mutore ithu tuhagira na matuyagia ndo atwara magario no tonoke tonokagia uri yoda makino waku ona hinya ona kugocho tene na tene. Amen. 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 Ngai mutura muoyo mugatho ni tondu oguo twacemania ha mwathani ona oguo arehe ndungata ici ciaku haha ona ithuĩ ũguo atucokanĩrĩria Ngai nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũtwendete na nĩ ũtũiguagĩra tha Ngai nĩ ũndũ we nĩwe hinya ona nĩwe ũhoti na nĩwe ũĩ kĩrĩa tũrĩaga ona tũnyuaga twakũhoya tũrathime nginya mĩciĩ-inĩ itũ ona kũu matigire andũ ao no ũmarathime ona mũciĩ ũyũ tũrĩ Ngai onaguo ũrathime
na tukiinuka urathime mundu kirathimo giake Ngai twahoya guikario ni ona guturio ni we mahinda me mothe twahoya twitikitie ni waigua ni wega-ini waku na murugo Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Muraria niki ukihoyo we ciama aya ni ndina macio manyu no ukiria tukihoya aca ni ona thikiririe ni kiatia ni thikiririe mwikiati Riu ambiriria gitwire riu ri ni ndina macio manyu ni wewe maundu-ini baku riu ri twiriga kuria Bombatha na ni ukiui ni tukigwa maripoti Turiganite kuria baharini kana tiguo we turigaine kuria Mombatha wari horo wa ma andu matuonire kuo amanjurie muthango ucio marona white na ningi mera kuu ni muthango turite kuo uturite kuo miaka yothe na ngimera ucio ndwakaga nyumba to ni muhinyu muno nduri magego keri haria thugu magereire hau mahana kaundu atia kaundu kahana kaundu mundu ucio ni ukona nguo ino ihumbagirwo ni mundu wa nja na niyo thirwari mundu ucio athie nayo no ndiramaka agathie athiete uguo na ningirwo ni mundu ungi atiriri korwo na tuthie handu hariho kuma mathaa ma thaa 3 nirio ungiona ndui kindu ona toro magithii gucaria uteithio marathie menjaga na ciriria ti cia kawaida ngithii kurisiria ungikiona atiriri makora matehari masekrete ngikiona kou kuri na mekire yaku ona iri na ngurani gukira Nairobi na kwithira nikio akwiragwo atiriri kuingia ni rahisi kutoka ni ngumu ati kuingia ni rahisi no kuma kone hinya gwicia ni maundu macio ma mithembe yo gwicia nikio gatumitwo na chairman ni chairman ni orite ona tana kinya hakura ri hari kaundu njukiuga ati werirwo he handu hangikinya thaa 3 uthie hangikinya thaa 3 age cio tuko kana cia muthenya kone tukuikara Mombatha andware tuthie handu hariho mathaa ma thaa 3 cio tuko kana cia muthenya to ni wira mari maceria gya kuria naki twathi uteithio wao atia mete atia barute mbeca ku ndakura atiri andu aria maroka ni andu anja ndakwira ndakuhe uhoro wao korwo mundu ucio korwo ni andu aria handu hariho mathaa kuma thaa 3 guthithie thaa 8 andu ngimenya mundu uria ukuonete tondu andu acio ni aingi muno na marathi na nguo iyo twa ihumbagirwo na thiinie ningiona muikarire wa kou thirwari niyo na matirathi na CD cia kawaida na mare na mithi amatigikira mithi ndaihu aenda mithi ecunjurite na iguru wa mwiri iguru ria njohero mithi ngikora cunjurite atera gukurugongo acha urerwo atiriri haria mithi yao mekira mithi nguhi ngiona muikara wa kou ona Nyairu matiikiraga uguo ni ho ndakuhe mundu cene gwanjira aja kido ona haria hatigirwo onete no wende guthie kuona na nyenda tondu ucio ni mwago tondu guthiti tuona mekiriro ukumekera mihuto mekera mihuto na gitoro akone benjaga no wende kuona benjaga atake jeje merete mekera gioguo na mekirite miaka yothe atira ngiendie gukena guthie kubona riu live thaa 3 kuma mathaa ma thaa 3 kuona we ni ungiakenire wona ndigiakenire tondu riri guku matagikiraga nguo njaga guku mekera mihuto na ri tondu ona ko mekera mihuto uri nako ni kuruta nagathire riri ututaka fisons 200 fisons tumia kuma nguthia gukakene kuri njaga tunya mari njaga thine maine na ni andu arona kana kura gugwitu utatuona asira kuta gwatia wewe kuwesira ndite kuga ni njui wenda kuyo sira ndire tukuga kana kasinori kana kwa betagwo hero kuti kwa tukago ni kanyo ituri na sina mari hero akwi milioni ngiri magana meri we ni rwathi ku iri gutya tura na waina kuria hiki acio ni kwenda kwira ati we ni rona hiki acio tuna nyumba citu
nginya guku tuna nyumba na kuena nginya gukwa bara Kũ njuki aragweta nĩ ũrĩ wathiĩ. ni watu ndikuga kora atumia mara mainaga mari nja kana kire atumia acio we nĩ wamonire ndau ati Nĩ warĩhĩte kĩndũ kũingĩra kuo. ndio twathi na kabuni kana ko turathie ri tikura tugurite twathie kuo mutada kuingira kuruta Nĩkĩ na nĩ kuo arenda kũingĩra aga kũingĩrio nĩkĩ. kũndũ ta gũkũ ni gwaru maru mara raheana githiko tia gugutikile wako nita 200 divisions atumia sema ukina Arauga atĩrĩrĩ we nĩ angĩendire kuona. atwala kaka akiona ki nani mutumia kumuona kina muciari Kabe wathiĩte kuona we kĩ. tondũ wathiĩte kawonaga kĩ asa nduranyitwa ndauga acio metagwo na githungu heroin heroin gitu metagwo na we mukuna githuko gitu metagwo na mari kuna ndagikeni ndona ni uranyita athungu acio tawo extra Njuki arauga atĩrĩrĩ. Njuki akugaga. Njuki arauga atĩrĩrĩ. We ona he mũndũ wamwĩrĩirie kũu Mombatha atĩrĩrĩ. He handũ angĩthiĩ thaa 3. Athiĩ thaa 3 rĩ. Tiga rĩu arĩa kuonaga kũrĩa iria-inĩ. Rĩu akore kũndũ ona nĩ aingĩ ona no ndangĩhota kũmamenya nĩ igana. Rĩu kũndũ andũ acio atĩ marĩ njaga. Akĩrwo na kwĩ kũndũ agũthiĩ makore marĩ aingĩ mũno kuma thaa 3. Na arauga we nĩ angĩendire gũthiĩ. acha Nicola I'm suited for when I didn't much to the other colony. I'm suited for children at 16. Katugo. ũyũ karĩ mwana We akĩna mĩaka 65. Acha rĩu nĩ gũcoka racoka nĩ akũra ũru. Nicola tura. Atĩrĩ akĩna mĩaka 65. Kana ũthiĩ kũrĩa kasino nĩ wanyitũra rĩu kwanja menyere atĩrĩ Jimmy echema nĩ gũcinwo aracinwo Njuki araiga atĩrĩ thiĩ kuonia mwana njaga ya njira rĩu nĩ mwana aca ti mũndugĩte nĩ mwana nĩ wanyitũra ndauga ati ni onira andu acio njaga riu ni atumia ni kumona njaga ni njaga kile kuina mara ina macindano na maundu mao We master no onirie andu acio ni warĩ ho ũhoro ũcio kĩheano na nĩ ũngĩendire gũthiĩ mari kuo ni rauga ati ya ndimwire ri ni mucio arauga mwaga uri njasi mwaga uri ki njasi uri njasi ekai ndimwira hari kindu kimwe gitagwo kihuruta kihuruta hĩndĩ ĩrĩa kĩngĩona ũtheri mũingĩ mũno ona wa mwaki gĩgĩthiaga ũguo gĩkenete mũno no mũico wa ũhoro kĩhuruta gĩkĩ nĩkĩikio mwaki rĩu Njuki nĩwe kĩhuruta rĩu nĩ kĩrĩ gwaku mwenda kuga Njuki mũrenda kuga Njuki nĩwe kĩhuruta aca niĩ ndirauga mũndũ nĩ in case maruta macio kama ũguo rĩ tondũ ta rĩu rĩ we kũrĩ andũ makunyirwo nĩ ngari na haha oya akunya mundu makauga keha ngari gathikĩrĩrie koria no cio roria keha ikarũgĩrĩra igakunya na mundu thoni akunywo ri uri ũngĩ akoria kena kũ makunyagwo nĩ tondũ rĩrĩ mundu nĩ arauga nĩ kangunyĩte uri ũngĩ nake rathi kuona harĩa karĩ uguo ti wega kiurire atĩrĩrĩ Njuki nĩke Njuki arũgamĩrĩre Njuki araiga wega woni wake Jimmy akaiga Njuki auga maũndũ marĩa onire niĩ nĩ ingĩendire kuona ahĩtĩria kũ atĩrĩrĩ ona ũngĩthiĩ thenema-inĩ rĩ wende gũtinda ho ũmĩroreire rĩ thenema nĩ ĩkwĩra ũinũke ĩgĩkwĩra ũguo woni wa mũndũ nĩ wa mũndũ niĩ ũrĩa ndonire Mombatha ndonire o ũndũ ũmwe tu ũrĩa kwĩragwo atĩ kũingia nĩ raici na gũtoka nĩ ngumu ngĩtĩkia nĩ ũhoro wa ma tondũ Mombatha kũrĩ andũ ngũrani kũrĩ andũ amwe ega mũno na andũ marĩ gĩtĩo mũno tondũ ũikamenya atĩ no ũrĩre kũu ti kuga atĩ ndũgũikaranga no kĩndũ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Mombatha nĩ kũrĩ ikeno nyingĩ mũno na indo ikagĩa goro nginya ona maciripinyi no rĩu rĩ Njuki rĩ ta rĩu maũndũ mamwe onire rĩ we nĩ auga nĩ angĩendire kuona ũhoro wa andũ gũthiĩ marĩ njaga rĩ tondũ ciretwo naked rĩ rĩu kĩmũkani kĩmwe andũ arĩa matikiraga werirwo atĩrĩrĩ naked ĩmwe nĩ ngiri na atatige kwĩrorera andũ ene mũndũ ũmwe kũu rĩ tweragwo atĩrĩrĩ nĩ ngiri na mau gwĩka atĩa no roria atĩrĩrĩ ngiri na matano nĩgetha mũkorwo kũu nĩ worĩtie ngiri na mau ngĩcoka ngĩciria atĩrĩrĩ we nĩcio wetagio wetagio ngiri na matano haha hatiarĩ na itherũ nĩcio ciagire
Nini mkawe. Nitu ati. Oro kio dao dibani. Atere nĩ mũtĩ we wetĩtie mũtĩ na matano ikiaga. Wigirwo ha. Gĩtikwĩrwo twĩragwo Batiga hau. Ehe. Uguo gakorwo warĩ na mũtĩ. Twana tumatuke. Gakorwo warĩ na mũtĩ na matano. Muthoni. Nĩ ũngĩebaire? Nĩ ũngĩebaire? Nĩguo kũringana. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no njigue guoya njikie mbeca ciakwa mondo na njiganĩre. Tondũ niĩ ndametigĩrire acio. Andũ marakũrora ũguo makũrora kĩngarĩ gũthaka nao. Niega mũno makĩoneka no niĩ hakwa ndaiguire guo. Ũguo no ameroreire. Kwĩrorera ĩyo ona magĩthiĩ marĩ njaga-rĩ no ndonaga mũkinyũkĩrie ũrĩa marakinya. Na rĩu-rĩ mũragĩkũma njũkĩ nĩkĩ na njũkĩ no ũguo onire? Njũkĩ-rĩ tũtiramũkũma tũramwĩra atĩrĩrĩ angĩigua nĩekwenda gũthiĩ one rĩngĩ-rĩ ndirĩ na thĩna no niĩ we njũkĩ waigana wende kuona ngone andũ marĩ njaga. Reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ndingĩgweta njuge atĩ ona Nairobi andũ matiĩciaga ũguo. Ũrathiĩ na nguo ya thĩiniĩ handũ mĩhumbĩre ũkereke kamithi na nguo ya thĩiniĩ. Niĩ ndirĩ ndona mwĩkĩrĩre ũcio ona kũrĩa Nairobi ndigwĩciria gũkinyĩte handũ hau. Kũrĩa nĩ kuona mbemũ gũthiĩ njaga. Atĩrĩrĩ ĩyo nĩ biacara. Na mũndũ angĩhingũra nduka yake-rĩ Jimmy-rĩ no mwĩre ahinge. We nĩ wonire atumia acio menjaga we tondũ wa kĩrĩo. Ndio nĩ marĩ njaga. Yakorwo na nguo ĩngĩ ndio nĩ marĩ njaga. We ndwonire? No wende kuona menjaga. Aca. Akĩna nguo githĩ tigwĩthamba na gũthiĩ gwĩthamba na nguo. Niĩ ndingĩenda. We master ndũngĩamba kwarĩ tondũ we no uga nĩ wamonire. We nĩ wamonire na mbeca wagire. We nĩ ũrauga ona mũthiĩre nĩ wamaroririe ũrĩa mara mũkanyangĩre. We nĩ wamonire. We mbohorere ũguo we nĩ wonire. Nĩ weroreire. Ũria mũndũ. We nĩ wonire. Nĩ magĩtukana tukahenda ngani mkuthi marathi. Batitana na mawĩra-inĩ mao marĩ. No igua master tagio 1,500. Nĩgetha ebae. Tũkĩaga kĩangire. Rĩu nakĩũrire atĩrĩ we nĩ ũngĩendire kwĩbaya. Aca niĩ ndirebaya ndĩrakabaya kĩ. We basta tabũrie tondũ we tabũrie kĩũria kĩu tũrabũria. Ũkĩmona ũrĩa Chiamani arĩ ho. Tabũrie. Chiamani gũtirĩ ũndũ atonaga. Tabũrie. Ona tũrĩ iria-inĩ-rĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe ndonire akĩhũrwo mbica atĩrĩ. Aiguire ihoru mũno. Na hana ũguo njũkĩ akugaga. Warora tigwa gakima karĩa kũrĩte na kahũna wega piũ. Ahũragwo mbica ũũ. Ngĩũria kaĩ kweri ĩno nĩ thĩ. Nĩ Chiamani nĩ weroreire? Ũyũ aroraga na agathiĩ. Maũndũ mangĩ. Chiamani bata wake warĩ rĩrĩ. One bũrũri. Niĩ na maũndũ mangĩ na mũngĩtire magĩkana kuna niĩ ndi. No nĩ kũrĩ hĩndĩ ekĩte hotere arimi. Nĩorĩte? Ĩni. Agathiĩ kũ? Kũinũka. Orĩire? Gwĩta niĩ wonaga. Mombaga ndikuma. Tondũ ũgũka kwĩra andũ atĩa. Twĩna cimba. Twĩranĩte wona njũkĩaga. Na kũratuĩka hĩndĩ atĩ nĩ ahiki mamũiyĩte. Haiya. Nĩ ahiki maiyĩte Chiamani. Wairwo kahinda kaigana mathaa maigana? Gũtikũyũ ndairwo. Ne, njaragia gĩthũngũ. Gwathiĩte atĩa? Gwathiĩte atĩa nĩgetha kamũiguore? Nĩ mahĩkĩte na nini. We, toria ciĩ. Mbohorere tũheo. Katũigue kwĩ njũkĩ. Njũkĩ tũheo ũhoro tondũ we wakĩrĩ ho. Wĩkĩte ũguo-ĩ. No hata ira maitho. Nake no gũthiĩ aragĩthiĩ. Ndarora andũ arĩa mauma nao. Hau nĩho oragĩra. Kaĩ wakuirwo nĩ mĩago ũkĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa mauma nao Chiamani? Na woririe atĩa? Niĩ gũtirĩ kũrĩa ndorire. Wagĩethagwo? Aca nĩ kũrĩa tucemani kinya harĩa itũgere ona kinya harĩa na tukĩrana gũtuna tucoke tugaikara mũno nĩguo tũke tũringe andũ acio. We Chiamani orĩte mathaa maigana? Mwamwethire mathaa maigana? Hakuhĩ rĩmwe. Orĩte? Niĩ ndathiaga ngoria ahiki atĩ unaona mzee hapo iko na mũtirima. Nginya ngaigua. Na ũcio ndwagĩthirire. Na kanjĩra nĩ mũthee gani? Kamwe ina mũthee anakwenda nyamuna hii. Ũcio ndwagĩthirire. We wathiaga ũkũrio ahiki? Irio ciere ndagĩkorerera njĩra-inĩ.
waga ukiuria rumena ono mako arume marakiuga ithuĩ tũrĩ freedom fighter nĩ ũndũ wa nguo ni wasee nĩ marega freedom fight kamwĩra ndio sisi tũrivigiane ile uhuru mwacokire gukora chairman kũ Njuki Wati mani twa monye ke munyaka haya ndo atiranĩtie kĩmũtĩ mũndũ ũgwĩtwo Cibai akirora akĩoria kĩmũtĩ gĩkĩ nĩ kĩang'ania ũguo arĩ o ĩrĩkũ hau nĩho amuoneire ũngĩmũtara atĩa tũngĩgathi hĩndĩ ĩngĩ thabarĩ kamũigua akaroraga andũ arĩa magũthiĩte nao nigetha ndakore ndũkĩmwarĩrie ta mwĩteithie thĩna gũti mũndũ tangĩũra akaroraga andũ arĩa mauma nao angĩona tathi ũguo arore ũguo onderamona na acoke gĩthutha wathiĩte atĩrĩrĩ nĩ ndina ngarari rekei ndĩmwĩre ũrĩa hathire tukiuma Fort Jesus tukenete mũno ithuĩ tũtiathiĩte Fort Jesus tukiona nginya kũrĩa Columbus avumbũrire Fort Jesus na kĩhiga kĩu na mĩcinga ĩyo tũgĩthiĩ tũkenete mũno rĩu tũkĩrwo nĩ ndereba atĩrĩrĩ rĩu tũgũthiĩ rĩ tũkone kũrĩa feri ĩhũkagĩrwo andũ na ĩkaringia ki ndereba witũ rĩ tũgĩthiĩ nake rĩu rĩ kĩigua andũ mauga atĩrĩrĩ yatigia ndagĩka 20 tũgĩeterera ndagĩka 20 ĩgĩũka yũkĩte Cibai nake arahũra mbica nĩguo Ciba ĩgĩthiĩ ũcio akona rĩ haria gĩũka andũ makiumũrũrũka makĩingĩra kũu nginya tũkari tũrĩa tũnini makĩingĩra haya kĩringĩrĩra kĩrorete kũrĩa Changamwe rĩu rĩ ũyũ Njuki rĩ akiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndionete meri tiga meri ndona ndionete meri tũkĩmwĩra korwo wa mũthemba ũrĩkũ ndũnona meri rĩu nake akĩrakara kĩmũria we wacama neno ii kũhana tarĩ kũmweherera rĩ hau nĩho rĩire karĩngĩ arĩ kũnyua gathigara kana bangi nĩ kweherera ũyũ warĩ kũnyua thigara aca no thikĩrĩria atĩrĩrĩ ũcio nĩ twaninire rekei twarie ũndũ handũ thĩinĩ wa barabara ĩno rĩ harĩ mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai tondũ korwo mũndũ ũyũ nĩorire ũyũ tiga ũguo mũrauga haha no mũthĩ ũyũ mũtingĩrĩ haha niĩ tani ndainainaga ũguo ona ndionaga tandĩte kĩ ndaririkana ciũria guoko kũriũ na tũraire nangĩ na ũrĩa ti Ciba nĩ mũngĩarwonire nginya ndereba ũyũ nginya inyuĩ mũgwatwo nĩ mamunyo mabuta na mũthĩ ũkarĩ mũkĩrahũna nĩndarikana aya rĩ harĩa twathiĩ tũiga nĩho hetagwo harĩa twathiĩ tũkĩiga ngari harĩa twarĩaga ĩtagwo Kokona harĩa mũico-inĩ harĩa wagũragĩrwo nĩkĩ wamũgũrĩire harĩa twaigire ngari hetagwo atĩ harĩa twaigire ngari haha kamũtĩ-inĩ haha tũmĩanga tiga harĩa twaigire ngari rĩ hetagwo atĩa mama hau twaigire ngari rĩ ndũgĩtige gĩkonie ngari tondũ nĩ mambĩrĩria-inĩ no mambĩrĩria manegene makĩrwo matige manegene tũkĩra nĩtũthiĩ tũkinye harĩa tuone harĩa tũrũka gwĩka atĩ twathiĩ rĩ gĩcoka rĩ kĩona harĩa tũkũĩte ngari rĩ na ngari itũ andũ aya rĩ andũ aya nĩ kũra morire aya andũ aya nĩ kũra mori ũguo atia morĩte rĩo morĩte ti ũguo ti kũra kũnjĩhitha manjĩhithire ngĩhanyũka ndahanyũka rĩ ngĩona kũrĩa forest rĩ rĩrĩa harĩ twatigĩte kamũrũ gakĩgarũra magakegarũra ngĩona kũndũ gũkũ andũ acio nĩ kũra nĩ mehithire ndakinya mũico rĩ ngĩona gũkũra gũtirĩ kũndũ ndamenya ngĩcoka rĩngĩ rĩu ndacoka rĩ nĩguo twacemania
ndonire nĩ marigi ngandonire ngĩmera nĩ kĩwe mũndũ wakwa ndũke ĩni ta tũcoka harĩa ĩ tũrĩ andũ acio kana nĩkĩ nĩguo rĩu twagĩkire ũguo atiwe worĩte tiri ndorĩte nĩ andacaragia nao nĩgũkira ũrakira Mombatha rĩ yũndũ yathire mũndũ ũracaria andũ na mũrĩ nao Tokorwo wathiĩte kwĩbaya acio kwĩbaya ndiathire kwĩbaya nĩ mambĩrĩirie inegene rĩũru mũno na we ndwendete inegene rĩũru mũno akĩambire kwĩrana na nĩ ma ĩni atĩrĩrĩ Mr. Ngũgĩ ũyũ inegene rĩ na hũhi nĩwe tiriona andũ nĩguo nĩ mwahĩtania nakorwo nĩ kũrĩ koragwo na kĩũndũ kĩa mũthemba wa inegene na hũhi niĩ ona niĩ no nĩ rĩu nĩ rĩũru ti wega andũ mendaga gũthiĩ meka rĩko kamwe na kũratuĩka nĩwe mwahũithanagia nacio akĩrĩa gwatuĩka nĩwe wanagia nao githĩ ndũraigua thĩna ũrĩa wonekire nĩ wa kiugo ndinamĩona na rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ ndĩrenda kũria kĩũria kĩmwe master bacio tuma-inĩ maitũ ũraiga atĩrĩrĩ we pastor we nĩugire atĩrĩrĩ opinion ya mũndũ nĩ ĩbatiĩ kũheo gĩtĩo angĩkorwo Njũkĩ nĩ iga ndaramĩona Jimmy ndĩ wakĩrakario nĩkĩ angĩkorwo Njũkĩ ndanamĩona ũyũ tiwe wakĩrakaririe ndacokire ngĩona atĩrĩrĩ nyamũ nĩ ciathi kũrũgama nda na tarĩ beri no ndacoka kũrora ngĩmĩona kũu ngĩcoka kũririkana he nyamũ nguonete njũĩ Meri mwatha wayo ona icio ciĩragwo nene nakĩririkana ũũ nĩ ũrĩte ndũreke njarie Master Meri ũrĩa ndarĩkirie kuona ndũĩ ona rĩne ona nene na nini ndũngĩmĩmenya tondũ gĩtonga gĩambatĩte na igũrũ na ndĩkamenya ndebakaga nĩkuo akoragwo arĩ kana akoragwo arĩ na atĩ ngĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ Meri mũndũ ũcio angĩkoragwo arĩte wa maĩ na kũrĩa kũnene kũu ũrona nĩ maita mangĩ matatũ kũrikana kũu thĩ wa maĩ Meri harĩa igũrũ nĩũrona nĩ ĩragĩthiĩ no nĩ nene gũkĩra hau ũrona harĩa hakuonania atĩ he Meri nona kũrĩa thĩ nĩguo nderagwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩkuo kũnenehe maita mana ke twĩũrie atĩrĩrĩ Jimmy andũ arĩa marakenio nĩ thabarĩ ya Mombatha twambĩrĩrie harĩa he master nĩ mũrakenire nĩ ratũmire baratha ĩgĩe na cama handũ hau nĩ haratũmire niĩ ngĩgweta nĩ haratũmire andũ makene mũno o tondũ na ciũria iria tũrorio tondũ ona ingĩ mataragĩria mũndũ mamũria ciũria na angĩ magacoka magatwĩra atĩ mũngĩgakua mũtarĩ mwathiĩ ke makauga andũ acio nĩega mũno nĩ ũndũ nĩ maratũmire mũthiĩ Mombatha na rĩu rĩ nĩ wega mũno baratha ĩrarĩ njega tondũ ta rĩu niĩ ingĩthiĩ Nairobi ndingĩũrĩra kuo rĩu nĩramenyire Nairobi Mombatha ndingĩũra nĩramenyire rĩu Mombatha nĩramenyire atĩrĩrĩ hana botea na hana botea ngere haha no hakũbotea aca waigua no mũndũ wakuga atĩ o karĩma ngagwata ũrĩa atumia maugaga ndangĩruta ũguo Nairobi Mombatha nĩ njega nĩ tondũ mũndũ nĩ aronire ngũrani na tũrona kũrĩ kabira nyingĩ mũno na andũ angĩ mendetie andũ mũno okũ na angĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũrĩho niĩ ndonire Mombatha wĩ ngũrani taka nĩ ũndũ ũmwe na Nairobi nĩ ndaikaraga tene ũndũ ũrĩa ndonire kũndũ kũu nĩ ndoririe mũndũ ũmwe Mũithĩramu ehumbĩte nguo njirũ atĩ mũirĩtu ũyũ ũtarĩ wahika ũramona mbutu ũrĩa nake ũhikĩte ũrĩa ũhikĩte ũcio arĩ na ũthiũ na ena gĩtambaya kĩirũ ũguo ũthiũ nĩ ũkũmuona ũcio nĩwe ũhikĩte no mũirĩtu ũtarĩ wahika no mbutu ũrona andũ ũramenya kana nĩ mũndũ ũrũme kana nĩ mũndũ wa nja na ũkũmũhikia atĩa ũkũmuona ũrerwo atĩrĩrĩ ũrerwo mũndũ wa nja Mũithĩramu ũtahikĩte ũtararugĩra mũthuri ũramwona o mbutu mbutu ũcio ũrona wanyita nĩngĩona mĩkĩre ya kũu ĩna ngũrani no ũyũ nake ũhikĩte ũcio nĩ ũramwona ũthiũ nĩ ũramwona no ũkũngĩ nake ehumbĩte mekagwo ũguo nĩkĩ mateithũranaga ũguo nĩkĩ nĩ mũthiro wao na ndingĩmenya wamenyire ũgĩthiĩ gwetha ũmwe we rĩu nĩwona nyimũtendie nyikange Mombatha nĩgetha ngiuhane mũndũ gwĩtwo Mũithĩramu agĩũke gũkũ wendete gũikara kũu thikũ cigana kũu hana gũtingĩhota nĩ kuona wĩra kũu hana kuona wĩra nĩgetha ngiuhe ũcio
Ucio no ro butu theri. Ngemurehe ageria kwarerio guku no ari na githweri. Githweri no kio mangiaria. No ke yabu gutire ui guku. Makagene uyu. Akaigua. Niki. No te gicoka kuo ringi. Umakagio niwe niki? Tiro konta ha maragwa ri. Yo hathori tiri hau. Ni thweri. Joti thweri. Na gutuka mugikwa kwa ni muthweri. Ni muthweri acio. Ni muthweri na kwa ni mwarabu na gutuka mumu na gutuka. Arauga atiriri kuria ri we ni angiendire kuona muthweri umwambate nake guku ri ati nigetha ri tondu guku nda muithiramu tondu ndangeririo ni andu guku muno no aririo githweri ndangeririo atia ti uguo Unowe kuhikia muithiramu no wambe mwarie na ithe na nyina akuhe mawaitha kai mugikuyu utangibatara kwaria na ithe na nyina we ko ni mwega tondu kabira yaku we no amwitikire mwarabu ucio no amwitikire arege njuki ai kawari tandu maria akigua no point no waria ndaga mwitikira Riki kindu akwamba akurore uguo akuria atiri nukumaga ku Riki we niki kiratuma uhuthie njuki weka ai muithira andu muguhuthia aca ni kuonaga andu ene tari kio tatara andu na ni mwana wena ithe na nyina eni Matigi. Kuhura makura matingietikira njuki mangimuhura muno wana urutwa itheramu we ni urutwa no njuki ona akimakuhagiriria muno agikamenya ni wa butu no uyu maramumenya na makamenya ni mundu mukigu marakimenya gwate matiramumenya kuhitukana marakimenya ni ugati matimoi mamoi muno na mationa matigiti makia ni mundu mukigu naki ringi ni aciari ringi ni anyina no igwa ni mathia magatukana kuna na maramumenya ni mwana wake no riu uyu ri endaga umwe uyu uroneka butu uyu utaroneka kindu kingi ni wenda butu na ringi ni nyina ehumbite uguo atiriri nyuma to macoka magathi nako magatukana tari twathi guku ya meguku ri twathi nako gito tuguthi tukora kabe utamutaririe kuria kienda amenye gukurana maundu ni amenyaga ringi ni anyina gutira nake wake ni anyina na no ringi ni anyina no ndu njuki akiuma guku we ni augite ni wende kuona muithiramu ka mwarabu abati umwe ake abati umwe naku ni itheru andari mundu ni itheru akoragwo nario mutira muthikiri itheru ria mundu ria augite ni wendi umwe tondu ndari mutumia aca ahana tawe tondu mundu ri aracukwe haha we wari na itheru Akena itheru rakiugite mate wo mwarabu nigetha andu mamwariria no githweri oi ona ngenda kwaria nduga yanyu aramurehere getha ndako eni ngenda mwe ku ndako we no umbe mutumia wa njuki we ngumbe wake mugiko ka muithiramu mutumia wa njuki gukimumba wake na we wi mama we muithiramu ni akumuvaya akumuvaya riu ri mundu riu tugwika atia Jimmy riu tondu andu turamatwarite magia na chance ya gwetha mundu we ni uronire we aca uyu ndaumirie ariirie mundu na niki nguoya aya no ni guoya no nani no nguoya urigo ni guoya ona master katuwe wina guoya muingi muno ni atia muoyo ni guoya ni ukwa kumetigira ni undu wa gwitigira atia nani andu mutoyaine ni guoya we ni witigirite ahiki ni aha ndugumetigira mundu twana mundu uyu no kono ndugumutigira twana mundu no ngiyo mutigira hanini tu no mundu na ni akusti ni akusti no ta ukuvaya no akupere gine mami wanyu kana na mathire makiurira na kuna na magikuhitha uthi mufae ata tiga kumfaya tocio matigire no horo makuga thurikitio we mwana wa ndukirikie kwa Ngai makwa we mwana munini we mwana wa matina hota nawe iwe mataramenya ucio no mwana wakwa uguo mundu uri utari na guoya no njuki haha mundu uri utari na guoya haha no njuki nake ni ari ai atia njuki no utari na guoya kina guoya atia nani na guo tondu andu acio makimwiraga ni makuoneka ri njuki akimenya njuki akimenyire nginya ungiona njuki akimenya no hikite na no tahikite ri mundu ucio ni ona wetari na guoya
nĩ kũrĩrĩria ũgũthiaga kũmenya ũgũthiaga kũmenya maũndũ marũ kana tũgũthiaga na kũu kũmenya nĩ kũrĩrĩria to gũgĩetha mũtumia aragĩetha tondũ gũkũ gũtirĩ we ndarenda mũndũ wa gũkũ mũtikamũmbe tũtikamũmbe tondũ no wake tũngĩũmba we nĩ kĩ kĩratũma ũmbe no ũmbe mũtumia wene we rĩu tũtirĩ hamwe na inyuĩ acio othe rĩ mwagũrĩire mama na nĩ mwaremirwo nĩ maugire nĩ a mama tondũ mũtiramũteithio mũramahe kana nĩ ũcio wanjũ kana ũcio mũgũrũki kana nĩ ũcio kĩonje kana hana atĩa maugire nĩ a mama o ũguo tondũ nĩ mwaremirwo nĩo rĩu rĩ niĩ ndiramenyaga Chairman haha marĩ guoya na master ndamenya gũtuĩkĩra guoya ũragũtuĩkĩra guoya kũu guothe tũthiĩte kana tũgathiaga na nyamũ ta icio kana tũgathiaga tũrĩ na guoya kweri tũu tũtirĩ guoya handũ mwakĩremirwo nĩ kũmarĩria ĩni weka no mehambate kũmarĩria rĩu rĩ icio tarĩ ngari rĩu mwana ũrĩa waku karĩa kagwĩtwo getagwo Mũthoni kana twa mbui witũ rĩ ũngĩthiĩ gwĩkĩra tena gakwĩra guka he ngũrĩaga he 50 ngagũre kamũtu ũngĩmwarĩa tene mwana waku gĩtikũcoka mũhuko mũne 50 ũgũre kamũtu kana 100 rĩu mũndũ wa Mombatha ũcio mũtumia akĩrĩ mwana ũrĩkũ ta airĩtu acio a Mombatha nĩ hinya mũno gũkũra ĩci nĩ cia andũ ao ĩci nĩ cia athuri acio kana cia andũ ao nĩ mwamakia mũno nĩ guoya tuhe tũtirĩ guoya tigũtukĩra guoya tigũtukĩra guoya nĩ atĩa tiga gũtukĩra guoya ndũmwe marĩ guoya mainũkĩire nyina ũkũgĩa ũrũme na ũtigwo kũu we nĩ kĩ nĩaragwĩkĩra guoya roheni ndĩ na guoya arĩ kwanja warĩ na guoya mũingĩ mũno nĩ woraga mũno kũu aca nĩ angĩndora niĩ ndirakona guoya ni ĩni mũndũ kamakia mũndũ kũmakia mũndũ nĩ ũru na mũndũ ora onererio njĩra nĩ ũrĩa ũngĩ kũmakia mũndũ no wende rĩu gũcoka rĩngĩ gũcera Mombatha Mombatha gũtua kahindi ithemba-inĩ rĩu nĩ kwahingũkire mahinda macio ma mĩeri 5 rĩ no mararĩ moru na tũrarĩkia kũrĩkania namo kũrĩkia maũndũ macio nĩ wamenyire Njũkĩ ndarĩ na nguo cia aikũrũkĩte na nyingĩ tiga cia gwĩtubĩra rĩu tũrĩa ũndũ gĩũka hinahi o rĩmwe hinahi no we warĩ nacio we nĩ wakuangĩte nguo we nĩ wetubĩrire nĩ twagĩtubĩrire ona master gwĩtubĩra ĩtagwo niĩ njĩragwo ndahũraga maĩ mũno ngĩkana ũkũrũ atwĩkana ũkũrũ kũrĩa thĩinĩ no wende gũikũrũka rĩngĩ kuo kũu no ndigakorwo ndĩ na mĩthece ĩrĩ atĩrĩrĩ abotige no nyende nyũmba icio no mĩthece ĩrĩ ndingĩenda mĩthece ĩrĩ nĩ ndũĩ tũkomaga rĩ gĩtikuo gwitũ gĩtoko gwitũ tareke twambe tũigue ũrĩa master arauga atĩ ndũgakorwo na mĩthece ĩrĩ atĩa ndĩ mwena ũrĩa rĩu ũkorwo kũ ngorwo ndĩkĩrĩa gĩatũma thiĩ kaĩ ndĩ no arĩ na mĩthece ĩrĩ thiĩ ngonaga iria nĩ njega iria ingĩ nĩ njega aca tondũ ũrĩa hau ndĩrona nĩ njega rĩ no nguonera ũru rĩu nĩ atĩa wega wega nĩ kwaga gũthiĩ tutire nyita ũrĩa ũrenda gacokera statement ũrĩa ĩragũkuĩ rĩu korwo nĩ Mombatha tũgĩthire mũico wa nĩ kwega mĩthia ĩrĩa Mombatha nĩ kwega kĩndũ kĩrĩa ũngĩona ha gũkoma no nĩ gĩa kũrũma hai tuone ha gũkoma rĩu no ume haha nyũmba gitũ tinaga kũrĩa tũkomaga kwa babu no gwathũra ikĩrĩ kwa matutwaraga ũrĩa tũthiaga na ciana kana kĩno ũrĩa tũthiaga nĩ kwega tũtwaraga wega mũno kwega mũno ndereba wanyu ekũ ũyũ kana kamwana kĩcio mũnini wa Kamau ũratũtwarire wega mũno ũyũ ndarĩ itherũ wona iga tũgĩka ũyũ ndarĩ itherũ kana tũngĩenda gũthiĩ tũtingĩenda ũngĩ nĩ mũrarĩire wega we Chairman tũrĩaga wega na tũkanyua wega na mwakomire wega ta thũngũ wambe meka niĩ ndĩ guoya niĩ kaĩ niĩ ndirĩ guoya niĩ ndirĩ guoya ona hanini Jimmy arakiuga we wĩna guoya mũingĩ mũno guoya wakĩ twakinya kuo guoya wa indo itigathũkio indo ciaku itigathũkio na nĩ guoya ndirĩ niĩ wetera mũndũ ũrĩ guoya aca ũtiahumbĩrire wetera mũndũ ũrĩ guoya rĩ
tukirikiria master ri CEO wa Promito to no wage to sponsor mo ngimwira ati anjuki riu uriku uyu witagwo James Kagoni nigutwara Baratha Mombatha ndukimwire kaundu-ini handu hini haitu ithuothe nie ni ndaugire o na gicokeria ndaugire Kagoni tumwitege Baba James Kagoni tondu ni baba nie ndakinyite thi mbere yake oguo nie njagie gwitwo Baba no ndigitwo Baba niki tondu riri uyu ni atwakeire niko ndaugire ndera mundu gwitwo master uyu etagwo na ritwa ria mbere kwambiriria Baba James Kagoni kaguo Baba James Kagoni nicio ko ciake irauga no tatwirite ni tu ritwa riu waugaga na mundu gwitwo thitima nake mundu gwitwo thitima nake ngimwira augaga Baba James Kagoni heri hari undu ungi ndiraugire nyamu no gwitwo Promito etwo Jesse Promito uria mundu gwitwo we kehara na mundu gwitwo Njoroge erwo ono cyo gweta etagwo Promito ari mundu otani etagwo Jesse Promito niko ndirauga kiro Jesse niki egwetwo Jesse to Jesse cokana thutha ona makigwo haro macicokana thutha na mundu aya na mundu amakaga nyumba ici maiyurite bururu kundu kuingi icigo na nyumba ni kiro kiritu andu aitu nukono ngiroga ke kioro na babu na haru hakwa ni kiraguo ni ngimenya haha na atia ni haritu muno riu ndakiuga atiriri mundu gwitwo we gwitwo we Kehara mundu wetagwo Njoroge tondonia ucio na wiro agiriire no wa Jesse uthio muria atiriri hari mundu wetagwo Justice Njuke uro wakuite kuma guku na ngari ya maguru marie arauga atiriri ati etagwo nyamu etagwo Promito ni ongerwo ritwa ringi na haria thutha ni Njuki etagwo Jesse Promito ono cyo ugete Promito ari o mundu tani haya thank you riri iraruta wira wa goro muno ukwira CEO wa Promito atia haya ngano wega nundu wa maundu macio twari ndari wega Kehara ndukimwaririe yu ucio mukiranite nake hau ndi na mbara ukimwire wakijali mwire atia riu ni tikia kuria Yo gotu ati udogi. Mani kioto mukije. Ndamwira ogotu. Ucio no wathira. Yo gotu. Ni murambeirie kunywa gacai gwa Karithi. Muranywa ki na ki? To ura wakiri ona kolega tuna todi. Ni nguri kuria kuita yake twambingie Sadi. Sadi. Jumatatu. Jumaine na Jumatano umuthi oguo iria guthi kuri umuthi nguria thani yako ya gatano tothio ya gatano ukiuga ikirwo matumbi meri na tothi na kaithina na kagite akejira hari igutirira ni gukwira hauri hau ona ni ndekirire raici tondu riri turarorwo tandu athukuru na ni wega muno very good no ningi aruta bati tariu ni hari handu ngukumaga ndakora njiri tariu ndatongirwo ni andu baba ona angi maciuhagira na guku no mwico ohoro ri family ino ni yakwa ndingenda mahute uguo ri mukamenyaga ngwaro ni ikirainio utiganaine aigua Jimmy kauga urenda atia tiga guthira muremba maitingi etire home hoti maitingi riu ri ukwenda Jimmy ekage budget ya gwaku ti ngwenda ekage nie ni kwaria ndaria tondu ndaria ri ni amenya uria ndau aramenywa nemba ugiko na atakiri muthungu uyu ndaigua we taracokia we no anga we muthungu uyu ria we uria ndauga ati ni kuhiu muno Jimmy tamuria raiga tondu ni ndina taukwa wega auga atiri mbere ari kiugo ndiraririe ndirauga ati ni riu ona ingithii uguo na njira
Uria ndireragwo ni ng'ania ikemba uni no kanyweca ndingiheo niki riu na gwitio ndiretie riu ndirario kire iria irare mombatha iria muhetwo gutiri ungihe maragitwo na kanyamu-ini ino ati ithuĩ kwanja ithuĩ riu turi na atongoria itu uguo niguo moĩ kana tumeherie baratha nigetha matige kugio Jimmy atiriri we wauga twehereri ndiwe tutingĩkĩregera ho no twehere mũngiuga tondu ningĩ tutingĩregera ho ithuĩ tũtithiĩ tũngĩikara tũrũmĩte no ningĩ kĩhoto no nginya twarie tondu wa gatagatĩ nĩarehaga thĩna mũno ta rĩu niĩ ndathiĩ hakarĩ nyue cai na tothi-rĩ ũcio wa gũkinya gwakwa handũ ciana ciĩkĩte ũũ-rĩ arabu kuga atĩa nawe ciana ciaku cikarĩte atĩa kĩhoto mbere mũrũmĩrĩre mũndũ na maũndũ make we ũrenda gĩa kũrĩa mbeca kana ũkama ũkwenda mbeca cigana onakorwo mũtũngĩ ũkahingaga mũtiki ũkahingaga onakorwo nĩ mũtiki kĩndũ kĩ mũndũ angĩka atĩ nakĩo cai no harĩa no mũrarĩa hakarĩ hatirĩ thĩna hau hatirĩ thĩna na ĩkorwo no mũrakĩrĩa hau nĩkĩ kĩngĩ ikarathi master ndagĩka ĩmwe master ikarathi kũrĩa mũndũ ũkĩraga gathigana akwenda kĩ atĩ mũndũ nĩakwenda kĩ tũgira tiga gũcokia maũndũ na thutha mũrate yake mũkongere wakikama rĩu nĩ mũtiragweta atĩ nĩtũrarĩa hau andũ aingĩ mareciria nĩ tũkĩrĩa hau-rĩ hihi kũrĩ mbeca tũnetwo tũkomba mũndũ tondũ ti gĩkeno kĩao makĩona tũkĩrĩa mareciria hihi tũnetwo nginya mbia ta rĩu andũ aingĩ mareciragia tũranetwo nginya mbeca nĩkĩ mwatũrehere no riri kwaria nĩ kwendana nĩtwakĩrĩkia nĩ waciĩra mwe nĩtũkũrĩkia kwaria nĩ kwendana James Kagoni kwa nda ũkũria medi no twathia boti no twathia nayo nĩ amũkawa ũcio nĩ ya mũndũ ũngĩ ũkomborithĩtie kũ ũguo ti amũkawa nĩndakiuga no korwo nĩ mũka andũ acio tũrakĩonire nginya indo iramwe na kuru rũgongo-ĩ ndiakiuga atĩ nĩ ũndũ ũmwe na kĩrĩ nĩ moyaine na andũ acio mũkawa andũ acio nĩndakiuga atĩ nĩ ya mũkawa nĩ moyaine na andũ acio ĩkana atĩa tũhoithie tũrĩkie tũkũrĩhagio nĩkũrĩhagio mũndũ o mũndũ nĩarĩhagio nĩgũrĩgwo atĩrĩrĩ rĩothe twagĩtio handũ haraihu-ĩ nĩgetha tũkorwo tũthamaki tũu-ĩ ĩkũrĩhwo mbeca cigana nĩ mbeca nyingĩ o mũndũ nĩakũrĩhio hakuhĩ 3,000 o mũndũ warĩho ona makĩrĩho na akahari ũguo ndwagire 12,000 nĩkũrĩhio ĩrĩhagio mũndũ nake ũhoro wa mbeca tigacoke kũũria andũ aya ũhoro wa nda naguo ũragĩtinda tũraria ũhoro wa nda andũ aya kamenda bibu na njũkĩ we Jimmy kanjũkĩ ahĩtia nĩ kũũria ũguo akĩhĩtĩria ũhoro wa irio-rĩ tiga kũgwataga tiro tũraria ũhoro tigacoka tũraheana irio no irio tiga kwĩgata no rĩu ona inyuĩ mũgũkĩaragia ũhoro wa irio na ndanamũingĩrĩra gũcokia maũndũ ma thutha gũcokia maũndũ matarĩ ma gũcoka ũhoro wa boti tigũcoka na kũrĩa tumĩte irio-inĩ njũkĩ arauga ũhoro wa boti akwendaga kũmenya ĩrĩhagwo atĩa hau-rĩ hau nĩ biũ ngũĩ no ũrĩ ũhoro wa boti na ndũrathiĩ kũrĩha nĩ ũrarĩha boti nĩ boti ũru nĩ kwaria ũhoro wa iria tũrĩaga kana tiguo ũkũrĩ kũnjita ndire na no tũtingĩaria kĩrĩa rũĩ tũkĩrana tũgĩtigaya niĩ ndathiĩ Australia harĩa ha ndege karajacirwo kũgithatia nyamũ ya boti tugire boti nĩguo we wathiĩ Australia ndathiĩ kĩ nĩ kũndathire we nĩ ũrathiĩ Australia ndego mũthenya ũcio rĩ nĩ mũreka mũtũranyita niĩ ndathiĩ Australia no igua nĩguo tũcoke tũcemanie handũ harĩkũ no anyita wathiaga kũrĩ Australia wathiaga kũrĩ Australia nĩkĩ twagĩraga na kũu tiboti twagĩraga nĩkĩ karĩkĩ twagĩraga karĩkĩ twagĩraga nĩkĩ twagĩraga gĩtigo twarĩkanĩire niĩ ndathiĩ Australia gĩtiguo kũnyamũ icio nĩguo tũke nacio na tũkanine onakorwo tũnina onakorwo ndaka 20 no ũcio ũgĩthira nĩ wanyita rĩu njũkĩ-rĩ nĩ wanyita nĩguo twarĩkanĩire
no cio githira tukana ucio no wathira ni ko mutango no mukiaria na andu no ni muthi ni gutucoka eu ni kwenjwo nderu ni ndakianjirwo ni ko no anyi turadira ni twarikanire nginya arengwo ciara ko kia ciara ni ugire ambata ndarengire kiu o ni arengire Kitembu ureke hana ndakirengire tatuonie ndakirengire urarengire na ki Kiakire kiumumu kiari kiumumu ndakirengire na ruva na kibanga kia John Uikigiro kirenga uguo ukirega gukakire nyama kurenga hanini tari guthoa tari guthoa ndarengire okay tugwethere andu aria mathondekaga maguru guthambia wege ndarengire master ni kwenda guthambia maguru wega hari ire tumathambagia maguru wega au githambia ni atena na ndi murie nigetha ngathambia maguru ucoka ndiciria ati Bari kia gwithambio Njuki ni aria thambio thambia ni right Njuki ri ri ndirathambio ri ndiciria ati Njuki ni aria thambio nginyagia uthio agakumuthwo wega ndetibwo Njuki mundu aja ni gukora kirakora ugithambia guo ona ndu ni ukenaga we mundu wakimenya ati kiga kiri ai gitihana giaku ugo ni ukena ukamenya ati riri ona mundu ucio ni akwendete guthambio ti uri no menyera hau ni ndekira right guthambio ri ni mundu waja uthaga indo maundu ma mundu kana kindu kia mundu no umenye no we akiri ucokete kuhuthia maundu ma Njuki aca ni ndirahuthia Njuki muno ndirahuthia ni gucoka na thutha gucoka na kwa ihoro iru kana ma mundu na kurutumire ni undu akimwira ati ndate airitu acio aithira matingia mwendire maike muno na njira iriku na ni mundu mugi uriku Njuki Njuki na ni mundu mugi ati ugo na atumia kuhugara atumia umuhugire mutumia na turikie iriambia gutuika personal thank you turakurikire twakumenyithia ni ihinda riaku ria kwiyakira mucii riu Promito marakwira riu we ungienda gukorwo ni enda gwaka riu ndurabatara gukorwo wina stress Promito makwira urabatara gukorwo wina kia wakorwo wina kia ugathi gwa Promito wathi gwa Promito makwira atiri toka utwire idea urenda gwaka nyumba ihana atia na no igwa Promito mugakirana ugonda gwaka nyumba ya rumu 2 rumu 5 rumu 10 mugathi mugatana ukindu gitagwo BQ wahingura construction account gwa Promito hindo niguo mukorwo mugitungana nao magathie site meguthi gwikate meguthi kurora hihi nyumba uriga kana yake kihau uguo hihi kure mangiruta material hindi megukorwo magiaka na mahote gubanga mwaka wao tondu no igore marakwe kindu gitagwo site plan wahingura construction account makwira nyumba yaku iyo cost mbeca cigana na kwa muhiano milioni 10 makwira wikire 30% na cio cingi 70% urihage oroka hora kwena mundu iga atiriri ndina 30% urona icio no ndina kia no hingure construction account gwa Promito wikagie mbeca ginya hindi mbeca ciaku cikaigana 30% nigetha mambirie mwako waku twaiga atiriri ndurabatara gukombora nyumba mwako ungi ndurabatara guikara kwa landlord mwako ungi urabatara guthi gwa Promito magwakire urihage oroka hora kwena mundu ina gwake na ndingi ndenda nyumba ya gwakirwo ya gukorwo ati ni yake no wake nyumba cia ukomborithia wonage mbeca kwena mundu ringi ni wakite na nduru wakira muciari thie gwa Promito nigetha maguteithirie ukorwo giakira muciari nigetha hihi ona ungithi na mbe ukorwo giikara maundu maku makorwo memega ciothe ciothe no turemo ukorwo tugucokeria haha uguo no niturakuhe namba ya Promito niyo 0729506506 nigetha ukorwo keni hamwe nao morie ciuria gwitu ni kuna mungiaka atia nigetha muhote gutwara na njira iyo yothe nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika makugacira tukamucokeria ngatho cia mwanya Jimmy no ndungiongerera ni ndaigua twarikia maundu mothe no kumendera wega na kumendera wiki njega thank you man Njuki thank you so much asante sana ni gutuhoithia andu mohoithia i takotiga Njuki ndi mohoithia moko na tugucoka na ihenya ungira tucokeri tumo kwa 23 24 roto tugucokire ringi 20 mwishoni wa 24 December December tutomaga tugicoka ni kora turauga December 24 ri riu nirio tugacera ringi nako rukere makiroraga tuguo tobe andu numero mageka atiri makaiguithania toiga atiriri turathii mwisho wa mwaka wa 2024 haida hauti hega itugua ringi no turemu ndono maramago tungira tuthita riu ri tariu na mbeca cigana wigiire tuguo ngai ni oheanaga na ku tutirena kino ngai tuheana tugathi ona no turaigua tukuga ona ku turathi kana tuguthi ona tumetia mbeca ri
no nyumba citũ nĩ magũtune matikwa gũtune tuge Dithemba mũtikuga tondũ rĩrĩ program rĩ nĩ mũramenya nĩ mwaka mwerũ rĩu tũrĩ nĩ tũrenda kũgarũra program tũkĩ ũndũ ũngĩ mwegega makĩria na mũtinareka tũgeithio nĩ mũhunjia tũhoere Njũkĩ amwĩte katũgeithie nĩ gũtũgeithia he kiugo ngũgweta he promito rĩu tigakĩrare gũkũ Kenya mayambe kweta he promito maiyũrĩte bũrũri wothe na marakiuga atĩ wenda gũthondekerwo nyũmba ũngĩakĩrwo nyũmba wakĩrwo nyũmba nĩ promito we wĩna nyũmba ya gũkoma te kuuga ũrĩ na kĩa handũ na kũrĩ na ũingĩ wa andũ wathondekerwo mbeca irio rĩonaga o mũthenya gatara rumu 12 rumu 12 ũkombithĩte ĩmwe ngiri 3 nĩ mbeca cigana icio tarora mbeca ciringĩra mũhuko waku nĩ mbeca nyingĩ rumu icio 10 rumu icio 20 tacugurithania maita na 3 ngiri 3 rumu 20 wĩna ngiri cigana ciba 60 ngiri 60 nĩcio ũrekĩra mũhuko o mũthenya yatarĩ mbeca nyingĩ mũno na mbeca ndũngĩhota gũtura ĩtĩkĩra gwakĩrwo nĩ promito na maragwĩtia kanyamũ kanini mũno 30 7 ana gatiginyĩte 50 30 manengere mekĩre mũhuko magwetha gwakĩra nyũmba ũrehe kĩndũ kĩnini ũrĩa mũkũiguithania ambuni ya promito kerĩ wota mwaki nĩko ũkuhĩrĩria ũcere na kuo thiĩ kwao ona ũkĩgagĩrwo thimũ namba gũkũ thiĩ kwao gũkũ rĩo ĩra gũkũra gũkarakara master kaũndũ ũrenda kuongerera koithia kambuni ĩno ĩgwĩtwo Promito nĩ kambuni ĩmwe njega mũno makĩria na niĩ ndamũgeithia inyuĩ mũrĩ atongoria Promito ndamwĩra mũthi na mbere na Ngai amũrathime nĩ tondũ wega ũrĩa mwĩkĩte nĩ wega wa goro mũno ũguo mũngĩenda gwakĩrwo nĩ Promito ona ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ũmone bata nĩ ũkorwo ũrĩ na taitũ nĩgetha mwĩrane ũrĩa mwagĩrĩirwo tondũ harĩ mũndũ na andũ harĩ mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na kĩeya na nĩ ndĩrenda gwakĩrwo no ndirĩ na mbeca ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩeya kĩu no kĩgayanirwo maita we ũrute tĩri nake arute kĩeya kĩu kĩgayanwo maita maigana ũrĩa ũraka eke atĩa Ngũgĩ eke atĩa githĩ rĩu kĩeya ti kĩmwe mwena ũmwe rĩ nĩ waku ũrĩa ũngĩ nĩ wake hagĩe baranda tondũ ũrĩa aruta tĩri nawe waruta hinya naigua njini ũguo nĩ harĩ mũndũ njĩrĩgĩte kũigua nĩ wendi ũguo haya tũhoithie Njũkĩ abotige kũrĩa mũgathiĩ Karatina kwa mũtumia ũrĩa nĩ mũgathiĩ 15 mũtumia ũrĩkũ ũrĩa mũgũthiĩ kuracu arauga thitima iga mũthitima we twagĩkwĩrio abotige ũrĩa gwa Karatina ĩni ithe ndwaigire tũtiakuire ũrute ngiri 5 kĩrega abotige ndino riugo wa mbeca kana wake cioge nĩ ile kũtona kono ile gũkĩtura gũkiuga no citu kana nĩ cigana basta tũtiatuanĩire mbeca ta mũririkani ũyũ we basta ndikũragia mbeca ni ndũrĩ tũgathiĩ nĩguo ndorie tũgagĩthiĩ mũndũ akagĩrwo na mũtĩ ũrĩa tu mũri cigana mũri 15 tugũkĩo ndikũragia macio mangĩ ndikũragia ũguo ĩni ngandi tũhoyaga tũgagĩthiĩ rĩu nĩ tũgagĩthiĩ moko matheri tutigithimo moko matheri nĩ wanyi rĩu kũmũria ngũmũragia nĩkĩo ngũra tũgĩte we nĩ ũgũka na ngiri 5 aca nĩ tũgire gũtikĩrwo nĩ ngarutwo na kĩrĩa nĩ ciana na indo icio ikarutagwo ona komwe na Njũkĩ nake ũkiuga ngakaruta cigana aca ũcio nĩ twarĩkirie nĩ wanyita nĩ no maka kwa mũthitima kũmũtwara Karaci mũtumia ũcio nĩ Karaci mũtumia ũcio kũrĩ Karatina kũrĩa Karatina oya Njũkĩ ake nĩ mũhoithia hoithia Njũkĩ hoithia reke tũkenerere ũndũ ũyũ tũrathiĩte Mambatha kuma Nairobi gũthiĩ Mambatha nĩ mairo nyingĩ mũno nĩ ona ndathi agĩcokaga gakĩũria nake ndereba nake araigua atĩa ndereba nĩ twathire Mambatha na tũgĩthiĩ rũgendo rwega nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na tũracoka rũgendo rwega
na tukihingia maundu maria twendaga ni turanine kwa thuko ikinya 3 anyita na tucokerie mwathani ngatho tondu rugendo ruu twathie na twacoka hatari mundu mugara hatari mundu ungiuga thina wakuo kana kona mutino wa barabara kuu na twacoka ro haha haitu twacokerie mwathani ngatho ni gutuika maundu macio magegania ni guthi rugendo runene mailo 500 na tugacoka haha na nie ndio salama ni twakomboreirwo nyumba kou ni muruguto James Kagoni gitara ne kiaria muno gitara kia fiti tai hakuhi 5 na gikaru wega muno makiria na twari tutiemire kuna ngaragu onoro atugurira irio aturia atiriri murutana huna ni auge tukare irio mundu era gutatuka ndagatatuka na ni ithuaya ni tugucokeria Ngai ngatho ni gucoka na rugendo rwega o haha na murakinyona muragituona ni twathiete kuo ndikira mauru maingi gukimwira no ndi oire na u James Kagoni macoke rugendo rwega na magatugacoka ro haha ringi Jumatano ni ndahoithia na kundu guku ni tugucokeria ngatho hari mutungatiri na ni agukite guku uria wari kuria gaitheri kwari andu ta 700 ni twagicokia ngatho muruguto James Kagoni mathiro wega o toguo taumite mabatha macoke rugendo rwega nigo twahoi ingo ndahoithia na ndikina maundu maingi gukiuga tondu maundu matiri muico uguo nigo ndahoithia amen ndina maundu mangi aingi andu aitu ni nguga basi ni uguo ono cio hoithagire cigwa gwetaga endaria wega, thank you.